Maina wa Kĩhumo. Gũkũ nĩ tũgĩũkĩrire o wega, ndikĩũĩ inyuĩ mũkĩrire mũhana atĩa, no mũthenya wa ũmũthĩ ndakĩroka gũkũ o ta ũrĩa mwĩroreri wa Kameme TV arona, gũkũ kũihũrĩte na hema, na gũkũ nĩ mahoya maratabanio nĩ arutwo a mathukuru ma thekondarĩ. Korwo ngĩaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wao na maratabania mahoya maya, atwĩre maratabania mahoya maya nĩ ũndũ wa kĩ. Na Maina wa Kĩhumo, nĩ ũramenya kwa ihinda rĩrĩ mathukuru ũrĩa makĩhanĩte mũno makĩria ma thekondarĩ gũkoretwo na mĩaki ĩtaramenyeka kũrĩa ĩrauma. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrĩ kĩrĩa kĩrahanĩkire kaunti-inĩ ya Murang'a. Na nĩ Thengio, thengio. Wahu, ndiramenya nĩ waya waranga kana nĩ kĩĩ kĩragĩthiĩ na mbere, no mbere nene nyambe ngorwo ngĩgĩcũnga mũhera. Nĩ ciĩtagwo macini na ciĩrigithagia tũrĩ na no irĩgĩturwo hatikĩrĩ rũtanganja kũu nĩ Nyĩrĩ, na nĩ mahoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩonekana mathukuru-inĩ. Nĩ nĩkĩo ndĩragĩkwĩra no nginya andũ magĩcokerere Ngai, nĩ tondũ rĩu nĩ rĩgĩteire nguo na maũndũ nĩ magĩthũkire makĩria. No nginya tũtige kwĩrigithia na tuge ciaigana nĩ ciakĩigana. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũnyitanĩre na Wambui wa Mwangi, nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Nĩ agũkorwo agĩtũthathaũrĩra nake marĩa agĩtũharĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩmenya mawega marĩkũ marĩa me kũrĩa Murang'a. No ndĩrakĩmenyithia atĩ kũrĩa Nyĩrĩ maũndũ nĩ magĩra, ke tũhiũke kuo. Mĩtambo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩũraga, mĩtambo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩũraga. Wahu, ndiramenya nĩ atĩa, kaĩ ũmũthĩ ũkĩrire na kũgũrũ kũrĩkũ? Nĩ ũgũkĩndarĩria twauma mĩtambo-inĩ. Nĩ ngũgũcerera na kũu nĩgetha twethe atungatĩri makũigĩrĩre moko na nĩgetha maũndũ ta macio matigũcoka gũkorwo magĩkĩoneka. Ngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, nĩ wega ngũmenyithie na ngũcokerithĩrie oro rĩngĩ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩheana ciringi 50,000. No mbere ya ciringi, mbere ya tũthiĩte na mbere, ngũmenyithie ngũkorwo ngĩkũnengera ciringi 50,000, na 50,000 ndĩrakũnengere na njĩra ya we gũkorwo ũkĩoya ikinya rĩa gũthiĩ thimũ-inĩ yaku. Thimũ-inĩ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, ha Paybill, na ũtũme kũrĩ namba ya 800 83 83 800 83 83, na ũgũtũma gwĩ account name ya Jaza. Kũrĩa kwa account name wandĩke Jaza, na ũgũtũma ciringi 100 peke yake, ciringi 100, na we ũkorwo ũkĩhotana ciringi 50,000. M-Pesa Paybill number 800 83 83, account name wandĩke Jaza, ũtũme ciringi 100, na waya gũkorwo nĩwe ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 50,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngwĩraga mwambio mũru no wa itimũ na kũrĩa mbere ti gũkoroka, na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ona wagĩkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa marakorwo magĩeterera kanyamũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ, no kwage kũingĩra na ũmũthĩ, no rũciũ no rũgakĩa. Koguo nĩ wega gũkorwo ũgĩkĩgeria mũnyaka waku. Tũcoke kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwĩ Wahu wa Ngũgĩ nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria makĩria nĩ mahoya marĩkũ maya maratwarithio na mbere mwena ũcio. Wahu, ngũcokeria mwaro. Nĩ thengio, Maina wa Kĩhumo, na tũcoke kũrĩ Mr Cyrus. Rĩngĩ mahoya ma ũmũthĩ mũratabania nĩ ũndũ wake? Mahoya maya tũratabania nĩ tondũ wa maũndũ maigana ũna. Ũndũ wa mbere nĩ tondũ wa kũhoera mathukuru maitũ. Nĩ mũragĩcũthĩria mũkona mathĩna marĩa tũgĩte kuma rĩrĩa tũrahingũrire macukuru. Nĩ kũragĩa na ciana gũkorwo ciagagĩte mũno. Nĩ mũraigua ciana nĩ iracina macukuru, mũkaigua ciana nĩ irahũra arutani, ingĩ ona tũraigua nĩ ciũraganĩte, ingĩ nĩ ciĩkĩte maũndũ maritũ. Rĩu tũkona atĩ wa mbere mahoya maya nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrongoreria kũhoera ciana citũ iria irĩ mathukuru, nĩgetha Ngai amateithie meciria mao kũhorera, nĩgetha mahote gũthoma. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ tũrĩ thĩinĩ wa season ya COVID-19, na nĩ hĩndĩ macukuru maracokirwo. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũrahotire gũtigwo nĩ arutani aingĩ mũno thĩinĩ wa education sector, tũracoka tũratigwo nginya nĩ principals maigana oro ũna, na koguo ithuĩ arĩa tũtigarĩte nĩ tũrabatara kũgitĩrwo nĩ Ngai. Koguo tũgeta ahunjia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩtĩte mũhunjia ũmwe ũkoretwo thĩinĩ wa Kameme FM wĩtagwo Reverend Lucy wa Ngũnjiri, nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha oke hamwe na ahunjia kuma Nyeri County matũhoere nĩgetha Ngai atuĩke a gũtũgitĩra nĩ ũndũ wa maũndũ macio megiĩ COVID-19. Kũrĩ oro ũguo, no mũhaka tũgĩtĩkie Ngai atĩ kĩgeranio gĩkĩ tũroka gwĩka mweri ũngĩ ũkĩte, tũhote kũneana ciana citũ kũrĩ Ngai nĩgetha ona cihote gũkĩka wega thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Macio nĩmo marĩ ho. Bishop, wĩ bishop, wĩ mũciari na wĩ mũrutani, wĩ principal, hihi kũrora ũikari wĩna ngũbia icio ciothe ithatũ rĩ, hihi nũ ũbĩilĩte? Nĩ mũciari kũngĩgakinya kwĩna school unrest, nĩ mũrutani, Nĩ mũhunjia kana nĩ thirikari ĩbĩrĩte? Tũtikwenda kuga atĩ harĩ mũndũ ũbĩirĩte, madamu wahu, nĩ tondũ harĩ maũndũ maya ti rĩa mbere kũragĩa tũmathĩna ta tũtũ twĩ nacio, na no mũhaka tũ understand atĩ ciana ici nĩ irekarire nja kahinda karaya mũno, na mĩeri 9 mwana aikarĩte nja atarĩ rungu rwa mwarimũ rĩ, nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno arahotire gũkua kuma kũrĩ community na kũrĩa nja. Koguo rĩ, tũtikwenda kuga atĩ nĩ mũciari ũbĩirĩte kana nĩ mwarimũ ũbĩirĩte kana nĩ mũrutwo kana nĩ thirikari. Ũndũ ũrĩa tũbatiĩ kuona nĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na gathĩna karĩho kabatiĩ kũ-addresswo hatarĩ na kuorotana, tondũ twaingĩra thĩna wa kuorotana mũico-inĩ nĩ harĩaga kĩhonia, nĩ harĩaga solution. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, acio othe wagweta rĩ, nĩ kwĩyũria tũngĩka atĩa nĩgetha tũrehe kĩhonia harĩ thĩna ũyũ twĩ naguo, no tũtikorotane, tondũ tuorotana nĩ tũgũte njĩra. Ũguo nĩguo ndingiuga. Tuma hau, Bishop, kĩũria kĩa mũthia nĩgetha ngũrekererie ũthiĩ kũrĩ wa Ngũnjiri. Nĩ kũrĩ na thĩna wa set book ũrĩ macukuru-inĩ, thirikari ĩkagũra na inyuĩ mũkagũra, so gũkagĩa na challenge, gũkagĩa na mabuku maingĩ. Arĩa mendagia mabuku marauga atĩrĩrĩ, mabuku marĩa magũrĩte makaiga stock matiragũrwo. Hihi no ũtũtarĩrie gathĩna kau? Thirikari gũtũhe set books nĩ ũhotani mũnene, tondũ rĩrĩ, ti aciari othe marĩ na ũhoti ũigananĩte, na koguo mũciari ũcio ũtarahotaga kwĩgũrĩra set book rĩ, okĩte akaheo set book nĩ thirikari rĩ, tũtingiuga atĩ nĩ kũrĩ mahĩtia thirikari yeka. Na koguo rĩ, kahinda karĩa tũrĩ nako rĩ, nĩ harĩa wĩyũragia nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩega tũngĩoya nĩgetha tũingĩre kĩndũ gĩtagwo kũiganania. Na koguo ndĩretĩkia atĩ kĩrĩa thirikari ĩkĩte nĩ kũiganania nĩgetha ũcio wĩhotete na ũcio ũtehotete rĩ, makorwo atĩ gĩthomo nĩ maranengerwo o ũrĩa kwagĩrĩire. Mr. Cyrus, no kĩrathimo mũno. Reke ngũrekererie ũcoke mũcemanio-inĩ, ningĩ ona mathaa maitũ nĩ mathira. Na Maina wa Kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV, ũcio etagwo Bishop Cyrus Wachira, nĩ mũhunjia, nĩ mwarimũ na nĩ mũciari, na ĩkorwo ĩgĩtũtarĩria maũndũ makĩigana ũna. Na ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Maita maingĩ tuonaga aciari makĩhoera ciana, no rĩu nĩ arutani maroya ũndũ ũyũ, na mũno makĩria ma principal ma cukuru ma secondary nĩo maroya ũndũ ũyũ moko-inĩ mao, makorwo magĩkĩhoera arutwo nĩgetha maũndũ magĩkorwo makĩhoreire. Na Maina wa Kĩhumo, ngĩrĩkia, rĩrĩa icera-inĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩkĩambĩrĩria, nĩ twakorirwo tũkĩnyitwo ũgeni nĩ Kanzade, na ĩkorwo ĩgĩtwĩra atĩ thirikari nene, thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩna ũndũ ũyũ, nĩ ĩrarora ũndũ ũyũ wa macukuru gũkorwo makĩgĩa na mĩaki, na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩoya ikinya. Mwaro nĩ waku, Maina wa Kĩhumo. Niĩ ndarĩkia no ndĩretwo Wahu wa Ngũgĩ, nake mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Mwaro nĩ waku, na ũngeithĩrie Wangeci na Mũcai. Kũmageithia mũno makĩria, nawe ngeithĩria Maina mwena ũcio. Na nĩ wega, nĩ ikinya rĩega kũu Nyĩrĩ andũ magĩtana na igũrũ, na nĩgetha Mwathani agĩtũtongorie ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkorwo tũgĩcokereria kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, nakuo tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wainaina wa Kĩarie, na ngũmenyithie thĩinĩ wa ndagĩka 20 ciũkĩte wĩna ciringi 50,000 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. No gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ihenya harĩa ha Mpesa, harĩa ha paybill, ũtũme namba ya kũrĩ namba ya 88383, 88383, account name wandĩke Jaza, ũtũme ciringi 100. Thiĩ harĩa ha paybill 88383, account name wandĩke Jaza, ũtũme ciringi 100, na nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 50,000 kwa thĩ wa ndagĩka 20 ciũkĩte. Wainaina wa Kĩarie, ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũririkana, kana ũigĩtwo keheri-inĩ kũririkana mũrimũ wa cancer na kũhĩgia andũ ũrĩa mangĩkorwo magĩthema na kana mangĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. Wainaina wa Kĩarie arakorwo agĩikia ndurumeni kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ iria ikoretwo igĩtigwo na thĩna ũyũ, atũteithie gũkĩmenya nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ na ũrigitani wa mũrimũ ũyũ ũkoneka ta ũtaingĩrĩte na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Wainaina, no gũtema ũtũmenyithie ũrĩa Kĩrĩnyaga gũikarĩte na ciĩgiĩ mũrimũ wa cancer. Thengiũ mũno, Maina Kĩhumo. Awa no tũrĩa ũkĩũĩ nĩ atĩ mũrimũ wa cancer ũgĩkoretwo wĩ mũrimũ ũthĩnĩtie andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ tũrakoragwo tũkĩona rĩngĩ andũ aingĩ magĩtabania harambĩ magĩthiĩ magakĩrigitwo mũrimũ ũyũ, ũrĩa kaingĩ andũ arĩa tũrakĩona maragĩthiĩ kũrigitĩrwo bũrũri wa nanja, bũrũri wa India. No ĩndĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩngĩ nĩ hakĩhumo kĩngĩ andũ no makorwo magĩkĩenda gũgĩthiĩ Kiambu magagĩkorwo Wanjikũ. magĩgĩcekwo hihi nĩguo mũndũ akamenyekana kana arĩ na mũrimũ ũyũ. Na rĩngĩ rĩrĩa wathũrimwo na wakĩmenyekana rĩngĩ wĩnaguo, ũgagĩkorwo ndũthiĩte na mbere kana ndũkĩrĩ wakinya stage ĩrĩa ũtangĩgĩkorwo ũgĩkĩrigitĩrwo. Hihi ngũkĩenda gũkĩaranĩria na athuri makĩrĩ hai magĩtũtarĩria hihi thĩna mũnene ũgĩkoretwo ũrĩ ũrĩkũ, kuona atĩ andũ matirakĩenda gũgĩkorwo magĩgĩthiĩ gũthũrimwo mũrimũ ũyũ wa cancer, na rĩngĩ nĩkĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩmakorwo makĩrigitwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ mũno. Tũkĩenda gũkĩambia nawe haha, mũthuri, na ũkĩambia na rĩtwa rĩaku. rĩaku hihi no ũgĩtũtarĩrie hihi mũrimũ ũyũ wa cancer nĩ njũĩ nĩ ũkĩiguĩte nĩ ũkĩwũiguĩte mũno na rĩngĩ nĩkĩ mũngĩenda thirikari haswa ĩkorwo ĩgĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ nginya andũ nĩ mahota gũthiĩ gũthimwo na njĩra njega. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Christopher Mwangi. No hoire thirikari itũ ĩhote kũmenya ũrĩa ĩngĩhota gũteithia andũ arĩa megwĩtwo Wanjikũ, tondũ thibitarĩ iria cionekaga cia cancer nĩ thibitarĩ ciĩna goro mũno. Wathikĩrĩria ũkaiguaga andũ arĩa matarĩ na ũhoti matingĩhota gwĩkinyĩria thibitarĩ icio, tondũ wona wathiĩ ũrerwo wathiĩ gwĩkĩrwo gĩthimi kĩu ũgakora kĩna goro mũno, no mwendirie mũgũnda, no mwendirie ng'ombe kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, mwambĩrie gwĩka harambĩ, kamũira mũrĩkie gwĩka harambĩ ũkaigua rĩngĩ mũndũ nĩ akua. Koguo no tũhoire thibitarĩ, tũhoire thirikari itũ thibitarĩ iria twĩ nacio ta level 4, level 5 mahote gũtũkinyĩria ithimi icio gũkũ ũguo nĩguo mũndũ akahotaga gũthiĩ kũu gũthondekwo. Gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwĩna thibitarĩ ĩngĩ ũrĩ waigua ya mũingĩ ĩkoragwo rĩngĩ nĩ ĩraheana ũtungata ũyũ wa kũrora kana gũthũrima mũrimũ ũyũ wa cancer. Nĩ ta kwĩyo njiguaga ta Nyĩrĩ, Mathari, no wana wathiĩ kuo ũgakoraga ithimi iria menacio kũu rĩngĩ bamĩrĩ yanyu ĩtingĩhota kũmũkinyĩria gwĩkwo ithimi icio. Thengio mũno mũthuri gĩkuhĩrĩria oro haha oro na ihenya, hihi ũgĩtũtarĩrie hihi mũrimũ ũyũ wa cancer tuonete ũthĩnĩtie andũ aingĩ na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ itarĩ na mbeca, kuona atĩ mbeca ciothe ihũthĩkaga harĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. Rĩngĩ mũndũ kĩũmbe we mwene ta niĩ nĩkĩ kĩrabatarania ngakorwo rĩngĩ ngĩthiĩ gũgĩcekwo na rĩngĩ o mũndũ othe agagĩkorwo agĩkĩoya itemi rĩrĩa aragĩbatarania gũkĩoya? Mama rĩtwa njĩtagwo Joseph Mũrage kuma region ĩno ya Kirinyaga, na kũringana na mjandara wa ũmũthĩ wĩgiĩ mũrimũ wa cancer, reke njuge mũrimũ wa cancer kĩndũ kĩa mbere nĩ kũ-emphasize, kũgeria andũ marekwo mamenye ũhoro wa atĩ mũrimũ ũyũ wĩkuo, you see, kũthomithia public nĩgetha onakorwo nĩ ũhoro wa gũthimagwo, ũgakorwo you are aware atĩ kwĩna mũrimũ ũyũ, na arabu government ĩgerie gũ provide mbeca nĩgetha some of the equipment iria irakorwo na andũ ma private sector rĩ, thirikari ngwĩciria ĩna mbeca na ĩna ũhoti, you see, ĩngĩbe priority maũndũ megiĩ mũrimũ wa cancer, tondũ nĩ ũroneka rĩu kũringana na ũrĩa ũrakũra nĩ ũingĩhĩte mũno, matenge mbeca makĩria, you see, cia kũgũra macini ta icio nĩgetha macoke mareke public ĩmenye atĩ kwĩna mũrimũ ũyũ na nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ gũthimwo. Koguo ngona mũrimũ ũcio ũngĩmenyeka at early stage nĩ o ta ũrĩa twahũranire na malaria, andũ makĩmenyithio kwĩna malaria na prevention measures ikĩambĩrĩria kuoyo, you see, kũgirĩrĩria before kwambĩrĩria gũtiriti, you see. Koguo stage 1 na stage 2 ya cancer nĩ tũĩ nĩ ĩboraga, koguo andũ mangĩmenya mbere ya mũrimũ ũyũ ũthiĩte na makĩria nĩ tũkũbota gũ fight cancer na yũke thĩ. Na kwĩrĩria haha baba itũ tũrĩkie nawe na nuthu ndagĩka second to that, hihi ũtũtarĩrie hihi we nĩ ũrĩ waya ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũgĩkorwo rĩngĩ ũgĩgĩthiĩ gũkĩrora mũrimũ ũyũ na ihenya tũkĩrĩkĩrĩria? Njĩtagwo Mũcĩra na ndĩ mũhũri biacara wa Kĩrũgũya. Mũrimũ ũyũ wa cancer nĩ njiguĩte andũ mingĩ mũno makuĩte nĩ ũndũ wau, na ũrĩa ndĩngĩra thirikari ĩke especially now nĩ otogu mũrata wakwa ekugĩte aba ĩtenge kiwango fulani ya gĩa gũtuĩka atĩ nĩ gĩkũbũrana mũrimũ ũcio, ona nĩ kaba wakwa nĩ bandũ ba gĩthomo gĩa free pati ĩmwe ya mbeca iria irutagwa cia free education itengwe ciũke bau nĩguo tũbote kũbũrana mũnyamũ ũyũ tondũ ti mwega na nĩ kĩng'ũki na ti mwega. Thengio mũno, thengio mũno Maina Kĩhumo. Tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau nĩ atĩ mũrimũ ũyũ wa cancer ũgĩkoretwo ũrĩ mũrimũ ũgiĩte andũ aingĩ na ũgĩkorwo ũkĩrehete hathara gũkĩrĩ andũ aingĩ, no tũgakĩhoka atĩ thirikari nĩ gũgĩkorwo ĩgĩkĩoya makinya marĩa magĩrĩire na gũgĩtigĩrĩra atĩ andũ aingĩ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti ũrĩa ũbatarainie na tũgĩkorwo tũgĩkĩnina mũrimũ ũyũ. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Maina Kĩhumo ngĩgũcokerie mwaro, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengio, thengio mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie. Na mũndũ angĩkorwo ena gathĩna ta gaka andũ makanyitanĩra na andũ magakorwo makĩmatha ũrigitani. Thengio mũno Wainaina wa Kĩarie nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩmũrĩka riboti ĩyo. Wanjikũ wa Wanjikũ nake ambĩte hema mwena wa kũrĩa kana kaunti-inĩ ya Kiambu, na aratũririkania atĩ ũrĩa warĩ gavana Mike Sonko nĩ ũmũthĩ nĩrĩo agũkorwo akĩmenya kana nĩ ekũrekererio na bodi kana aca. Wanjikũ wa Wanjikũ ũnengereria mwaro ũkorwo ũgĩtũtemera ici cia Sonko. igoti-inĩ rĩa Kiambu kũrĩa tũratanya atĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko nĩ egũkorwo agĩkinyio, na nĩ thutha wa thikũ 2 kuma akinyio igoti-inĩ rĩrĩ na gũthitangwo na mahĩtia 10 marĩa 9 nĩ magũtharĩkĩra na kũguraria andũ matiganĩte, namo rĩmwe nĩ kũingĩra mũgũnda wene mũgarũ na watho hĩndĩ ya ũmomori wa kanitha ũrĩa wamomorirwo kũrĩa mwena wa Buruburu. Na mũthenya wa ira nĩ tũronire Sonko arĩ na ihinda iritũ kũrĩa ararutirwo ceceni-inĩ ya borithi kũrĩa arahingĩrĩtwo na gũkinyio igoti-inĩ rĩa Kahawa, na thutha ũcio arakinyio njera-inĩ nene ya Kamiti na aracoka aracokio gũkũ kũrĩa Thero ĩrĩa ararĩ ya Gigiri, ceceni-inĩ ya borithi ya Girigiri ya Gigiri sorry ya Gigiri. Na nĩ hihi ũmũthĩ noguo egũkorwo akĩmenyeka kana hihi cira wake kana mwena wa thitango kana ihoya rĩa mwena wa thitango rĩake gũkorwo akĩhingĩrwo ihinda rĩa thikũ 30 nĩguo hihi wĩira kana cira ũrĩa arakorirwo agĩtuĩrwo igoti-inĩ rĩa Kahawa rĩa gwĩkuruhania na ũtoi nĩ egũkorwo rĩkĩiguĩka. Naguo ũmũthĩ o mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo cira wake wa kũmenyekana kana nĩ ekũheo kana nĩ ekũrekererio na bond gũkũ igoti-inĩ rĩa Kiambu kĩrĩ-inĩ mahĩtia-inĩ mau 10 nĩguo ũgũkorwo ũkĩmenyeka. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno gũtigĩrĩra atĩ mwĩroreri witũ nĩ amenya ndeto ĩno mũruti ũyũ. Na angĩkorwo hihi kĩhumo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ nĩ ngũcokia mwaro kũrĩ we. Thengiũ mũno Wanjikũ wa Wanjikũ, nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we mathaa mangĩ tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tondũ no tũkwenda gũkorwo tũgĩkĩmenya ndeto ĩno ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria makĩria mohoro-inĩ maitũ mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩgetha kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩhiũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kwĩ Wambũi wa Mwangi. No ngũmenyithie ndagĩka 10 ciũkĩte ndĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 na nĩ cia mũndũ ũmwe, ciringi 50,000 ũkĩhiũke thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na iyo na iyo harĩa ha M-Pesa, ũthiĩ harĩa ha Paybill wĩkĩre namba ya 883 83 883 83 account name wandĩke Jaza ũtũme ciringi 100 na ndaya ũkorwo nĩwe ngũnengereria ciringi 50,000. 883 83 account name wandĩke Jaza ũtũme ciringi 100 tu ngũkũnengereria ciringi 50,000 kwa ihinda rĩa ndagĩka 10 ciũkĩte. Na kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩhiũka kũrĩa gwitũ Metumi Ndigi Magũrũ, no korwo rĩtiakĩrĩ rĩtwa rĩega ũguo mũno, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wambũi wa Mwangi nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia nayo kaunti ĩregariũra atĩa. Wambũi, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ? Ndĩ thayũ mũno Maina Kĩhumo, na niĩ nĩ ndairie mwaki na ndiĩyanangĩte, no ngĩrora ndĩna gĩkeno mũno tondũ rĩera nĩ ithaka na riũa nĩ rĩrokire kũrirũka wega gũkũ kaunti ya Murang'a. Ũmũthĩ nĩ mũthĩ ũrĩa tũkũngũyagĩra arwaru a mũrimũ wa cancer thĩ yothe, ĩtagwo World Cancer Day. Na kũrĩ mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ nĩ ndĩracereire mũtumia ũmwe ũrĩa nĩ mwarimũ thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Biri Primary. Mũtumia ũcio etagwo Susan Gitonga, ũrĩa ũkoretwo akĩrũa na mũrimũ wa cancer ĩgakinya nginya handũ akarengwo nyondo ĩmwe ya mwena wa ũmotho. No Susan nĩ njamba nĩ tondũ nĩ arũĩte na mũrimũ ũcio na rĩu erekeire kũhona, tondũ rĩu nĩ arĩkĩtie maũndũ mothe, atigĩtie o chemotherapy cigana ũna akorwo agĩcokereria wĩra. No kahinda-inĩ gaka twĩ nja ya thibitarĩ ya Murang'a, Murang'a Level 5 Hospital, na gũkũ nĩ twacemania na njamba ĩngĩ ĩrũĩte na mũrimũ ũyũ wa cancer, mũtumia wĩtagwo Njoki wa Kamina. Njoki wa Kamina nĩ ahũranĩte na mũrimũ ũyũ kwa ihinda iraya na akaumĩra arĩ njamba, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhonio wake. Gĩkũyũ ugaga kũrwara mũno ti kuo gũkua. Tũnyitanĩre na Njoki wa Kamina. Karibu sana mwarimu, onake no mwarimu gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Geithia mwĩroreri ũrorete harĩa, no twĩre thabarĩ yaku ya rũgendo rũrũ rwa mũrimũ wa cancer. Karibu sana. Wega mũno Wambũi, nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ngeithie mwĩroreri wa Kameme, geithĩka mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoki wa Kamina, toguo Wambũi agweta, ndĩ mũrutani. Niĩ nĩ ndarwarire mũrimũ ũyũ mwaka wa 2013 December. Ndokĩrire mũthenya ũmwe ngĩigua mwĩthũa mũingĩ mũno na kũu nyondo thĩiniĩ, na ndarĩkia kũigua mwĩthũa ngĩthũa nĩguo ndaiguire ndĩna kanyamũ ndahutia kabũrũbũrũ karĩ thĩiniĩ wa nyondo kararũga gakĩeheraga. Nĩ ndoire ikinya na ngĩthiĩ harĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Kahũra, physician ũrĩ gũkũ Murang'a, na thutha wa kũndoranga ndagĩtarĩ Kahũra nĩ andũmire kũrĩa Aga Khan ya Thĩka, akĩnjĩra thiĩ njĩkwo kĩndũ gĩtagwo FNA, marute kanyama gathimwo tondũ nĩ aigua nĩma harĩ kĩndũ ndikamaĩrĩrie tondũ cancer yũkaga ũguo. Nĩ ndoire ikinya na ngĩthiĩ Thĩka. Na ngĩkwo FNA. Ndagĩtarĩ ũrĩa wandorire Thĩka nĩma akĩnjĩra hena kanyamũ karĩ ho, na arora akĩnjĩra ke ngũtũme Aga Khan, tondũ rĩu mandagĩtarĩ Kenyatta nĩ magomete. December ĩyo gũtiarĩ gũtiathondekanagwo Kenyatta, na nokuo referral ingĩathire ya cancer. Akĩndũma Aga Khan. Ndathiĩ Aga Khan, nĩ ndakorire ndagĩtarĩ mwega mũno ũrĩa wandũmire test nyingĩ mũno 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 mũno. Ke njuge nĩ rũgendo rwarĩ rũritũ to na njĩra nguhĩ, nĩ rũgendo rũritũ mũno. Ndiarĩ na mbeca, no Ngai nĩ andeithirie ngĩkwo test ciothe. Nĩ ndonekire nĩ ma ndĩna cancer yarĩ nyondo-inĩ na yahutĩtie nginya ngaĩ ĩrĩa ĩrĩ guoko-inĩ. Ndagĩtarĩ agĩkĩnjĩra wega no twambe tũrute mũrimũ. Ndarire ndagĩtarĩ ndirĩ na mbeca, ngĩnjĩra, "Mwarimũ, ndũkamake." Mũthuri warĩ mwega mũno, Professor Wasike, ona nginya ũmũthĩ nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho, tondũ niĩ ndathĩnjirwo Aga Khan itarĩ ona ndururu ona ĩmwe, na ngĩheo rũtha ngĩinũka mũciĩ. Akĩnjĩra, "Nĩ ũgetha mbeca, nĩ ngwaria na management, nĩ ũgũthiĩ wethe mbeca ũthondekwo." Ndagĩkwo surgery, nĩ ndaikarire thikũ 2 na ngĩheo rũtha ngĩinũka. Surgery ĩrĩa yarĩire 311,000. Ngĩgĩtiga thirĩ kũu, niĩ ngĩinũkĩra. Nĩ twacokire tũgĩka harambĩ. Ndahonia kĩronda, nĩ ndacokire ngĩkwo chemotherapy 6. Na Wambũi, reke ngwĩre, chemotherapy nĩ nyamũ nditũ, tondũ nayo nĩ ĩhatagĩrĩria mũndũ mũno. Wekwo ta ũmũthĩ, ndũngĩhota kũrĩa kĩndũ, mwĩrĩ ũkoragwo ũrĩ mũregeru na ũkaga hinya, tondũ nĩ ta thumu wĩkagĩrwo mwĩrĩ ũrage cells iria njega na iria njũru. Mendaga kũraga icio irĩ na cancer, no rĩu ũkĩregeragia mwĩrĩ wothe, ũkaigua wĩna thĩna mũno, no nĩ ũhurũkaga ũgathiĩ thutha wa thikũ 15. Ũngĩtwĩra atĩa rĩu atĩ kuona nĩ ũhotanĩte mũrimũ ũyũ, nĩ mũhonu biũ, no Ngai nĩ ahonokirie nyondo yaku, ndwarengirwo nyondo ta mwarimũ Susan ũcio ndĩrarĩ gũcerera mũthenya wa ira? Ũngĩtwĩra atĩa kuona rĩu nĩ ũhonete, na mũndũ wĩna hau kũrĩ andũ maiguaga atĩ mũndũ arwara cancer akona tarĩ death sentence kana tegũkua? Ũmarĩrio mere kũrwara cancer ti gũkua, ũmahe mwĩhoko. Nĩ wega Wambũi, niĩ ingĩenda kwĩra mwĩroreri na mũndũ wothe ũthikĩrĩirie atĩ ũguo Wambũi auga, kũrwara mũno ti gũkua. Niĩ nĩ ndetĩkirie Ngai. Cancer ndĩkwenda ũgĩe na kũmaka na kĩ, nĩ kwenda mũndũ atie agĩe na wendo wa gũthiĩ na mbere, ũrũmĩrĩre maagizo ma ndagĩtarĩ mothe, tondũ nĩguo njĩkĩte. Na niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno, na arata na arutani na waheshimiwa ũrĩa othe manyitĩrĩire, tondũ tiga nĩo niĩ ndingĩrĩ muoyo. Cancer ĩ goro mũno gũthondeka, tondũ nĩ ma niĩ ngĩrora nĩ ta ndahũthĩrire 1.5 million Aga Khan, na nginya ũmũthĩ no thiaga kũrorwo rita rĩmwe mwaka, na Ngai nĩ mwega. Ĩtĩkĩrai andũ aitũ, thibitarĩ rĩu ina maũndũ ma kũrora ũhoro wa cancer. Tigai gweterera. Ũngĩigua wĩna gathĩna, ona ũtarĩ na gathĩna, waigua nĩ mweri wa cancer October, umĩra thiaga Khan, nĩ mathondekanaga burĩ mata thibitarĩ ciothe nginya general gũkũ tũrĩ, ũrorwo na ũngĩoneka ũndũ nĩ ũgũteithĩka. Nĩ thengio mũno. Nĩ wega mũno mwarimũ, na Ngai athiĩ na mbere na gũkũhumba riri wake. Tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ũhana. Ũcio nĩ mwarimũ Njoki wa Kamina, na nĩwe mũrũgamĩrĩri wa KNUT, nĩ secretary e Nairobi rĩu kahinda-inĩ gaka, na nĩ njamba. No aigua agĩtwĩra kũrwara mũno tiguo gũkua. Arũĩte na mũrimũ ũyũ kwa mĩaka mĩingĩ na akaumĩra e mũhotani, tondũ kahinda-inĩ gaka ndarĩ handũ na ndarĩ na cancer. We wĩ mũciĩ, we ũratwĩrorera ceceni-inĩ ya Kameme TV, ũngĩkorwo wĩna cancer, ũgĩe na mwĩhoko na ũtige kuona cancer tarĩ gũkua. Nao atumia na airĩtu na mũno makĩria, tondũ nĩo manyitagwo mũno nĩ cancer ya nyondo kana hihi cancer ya njĩra ya ũciari, mweri wa 10 kana mweri-inĩ wa mwania thenge nĩguo cancer screening ĩkoragwo ĩgĩkwo na mathibitarĩ maitũ Kenya yothe. Gũtirĩ andũ, gũtirĩ thibitarĩ ĩtarĩ na macini icio cia gũkorwo igĩthima atumia na airĩtu. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmaririkana arĩa othe manarwara mũrimũ wa cancer, tũkera Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmahe ũhonio. Tũnyitanĩre mohoro-inĩ, mũtambũrũko-inĩ wa mohoro ma hwaĩ-inĩ, ngĩkũrehera tabarĩra ĩno ya mũrimũ wa cancer na njĩra ndikĩru, na ngĩkũrehera mwarimũ Susan agĩgũtarĩria rũgendo rwake rwa ũrĩa aratuĩkire wa gũtinio nyondo yake. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, kuma nja ya thibitarĩ nene ya Murang'a Level 5 kaunti-inĩ ya Murang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngurĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Oh, thengio mũno makĩria Wambui nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũhĩgia merĩ matatũ megemainie na mũrimũ ũcio wa cancer na nĩ makũrwara mũno ti gũkua. Kũrwara mũno ti gũkua, ona gũthĩna mũno rĩ, ti kuga ndũgatonga. Yeah, of course. Rĩu rĩ, nĩ twarĩkĩrĩria na ndĩrona nĩ ihinda rĩaku rĩa kũnengerania. Ndanengereria mwanake kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 Wanengera kũrĩa mwena wa Naivasha, na rĩu ndĩrenda ũkorwo ũkĩmaririkania mareka atĩa nĩgetha ũmanengererie. Aya, akĩrĩ ũgũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku, harĩa ha M-Pesa, harĩa ha paybill, ũgekĩra 800 83 83 800 83 83, account name nĩ kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100 peke yake, na rĩu ti mũhotani tũragietha. Oh. Tũgũkorwo tũkĩnengeranĩrĩria thaa ici kĩmanjĩka gĩa 50,000 cash money, na no tigiti wa ciringi 100 tu, nĩ ũndũ wa ciringi 100 tu na